Hindi ya kigomano gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ thirikari cia matũra kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo mũtongoria wa ODM Raila Odinga arutire rĩendekithia rĩa gĩthomo kũnengerwo rungu rwa ũramati wa thirikari cia kaũntĩ, rĩendekithia rĩrĩa rĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ atongoria aingĩ makiuga rĩtirĩ na mũthingi. Education is classified as a matter of the national government in our own constitution. And it remains a matter of national government unless the people of Kenya change the constitution through a referendum. Seneta wa Makueni Dan Maanzo augĩte rĩendekithia o rĩothe rĩa kũruta gĩthomo ũramati-inĩ wa thirikari nene nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. So those advocating for moving education or getting involved in education devolved, they need to look again at the constitution and give the teachers what is due to them. Give the education what is due to it. We need to educate the children of Kenya. Mĩario ĩno ĩgĩkindĩrwo nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa Kuppet Makueni Justus Kimeu agĩtĩtĩrithia atĩ o marĩ ta arutani matingĩtĩkĩra gĩthomo kĩramatagwo nĩ thirikari cia kaũntĩ. Na mmesikia serikali inataka ku-devolve education, na kama chama cha Kuppet tumekataa. Tumesema hiyo haiwezekani. Kwa hivyo bwana Maanzo, tunakutuma enda waambie serikali elimu haiwezi kuwa devolved kwa sababu zile zingine ziko hapa hazifanyi kazi. Kwa hivyo elimu ikae na iendelee kuwa a function of national government. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga maũndũ maingĩ matiratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire kũrutia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ. Tumeona mambo ya housing levy, mambo ya SHA na mambo ya second pension scheme. Tumeanza watu wameanza kutubu vile mambo ilifanyika, na tunaambia serikali tafadhali, tunataka housing levy iondolewe, tunataka SHA iondolewe, na pia mambo ya double pension scheme iondolewe. Wabunge wetu tusaidieni tafadhali, kwa sababu Mungu amefungua njia, na ukiona wameanza kukosana maneno yaendi mzuri, turudishiwe pesa yetu. IBC should be beginning registration of voters anytime now. Please register as a voter, and in 2027 send this government home, which is making sure that teachers are not served properly and education is being disorganized. Education is an equalizer to every citizen, and it's the teachers are doing their level best to make sure that our nation is equal and everybody has an equal opportunity and is happy to be a Kenyan. Marĩtie hĩndĩ ya mathiko ma mwarimũ wa thukuru wa St Mary's Kibwezi Jacqueline Mutheu ũrĩa wakwĩrĩire mũtino-inĩ barabara-inĩ ya Kibwezi gũthiĩ Kitui, marĩ na kairĩtu gake makiuma igongona rĩa family. My dearest wife Jacqueline, words cannot fully capture the pain in my heart since you are taken from me so suddenly. We find comfort knowing that you are safe in the Lord's arms. We will cherish your love, memories. May your soul rest in peace until you meet again. Jacqueline agĩkua atigĩtie kiumia kĩmwe merũhio hiki na mũthuriwe, na mũtino-inĩ oro ũcio andũ angĩ erĩ a family yao nĩ makuire, mũingĩ ũgĩikia makaya kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Mĩario wa Mũigana.